Marori mega macio mega otogwo ndatariria ri ni ukorwo fiu wina undu uria urenda gwika. First of all, we are affordable. Ni undu bei iria turaheana nacio ni kindu mundu angihota ku afford. Nindakunyita ugeni thiini wa ikireka ria mbere ya tafarira ya Kiigunyi Kia Wonjoria tugeragia hingo ciothe gukunira ngithi na mbere ukorwo kiongera utonga waku. Muthenya umuthe njitikire tuko tukiria uhoro wigie maroni kuringana na uthuthuria wikitwo ni ati makiria andu 500,000 nio makoretwo magikirwo thiini wa CRB ni tondu wa kweringi ngombo makaremwo ni kuriha kana ni tondu wa maundu ngurani. Koguo muthenya umuthe ni gukuhe njitikire tuko tukiria tungika nigetha gutigira ati ni twagea na ngombo njega na tuthina mbere kutugucia na njira yerekereire. Thina mbere kokeni hamwe na ithu kutukira Kameme TV Kenya iyo ni Facebook no twandikire ndumiri guhe kutukira 21182 onigino thiini wa Twitter @Kameme TV Kenya #Kiigunyi Kia Wonjoria. Ungenda koranĩria nani no thiini wa Google wa Karanja MC Facebook tuko tukiani hamwe nawe. Maundu megie uhoro wigie runo ne mokoro ngemarikiria no ndina mutaramu tona kuona ke kahinda kangi ni ngwenda geithie mwiroreri murikanirito riaku na ningi ukimwere kuri rutaga wira. Mwiroreri ndakugeithia ritwa riakwa ni James Boy, CEO wa Amica Service and Credit. Kuria tugaga ati tuteithagia andu ku plans matter so that they can live better, ko mateithia magena mibango miega niguo miturire yao ituka ya kugacira. Kuringana uringio na uthuthuria wonenetie ni ati andu ingi muno makoma kiambiria biashara ciao mwambagiria biashara ciao kuringana na ngombo no ni kuri kaundu gathirukaga ati roni ti rwega ni ngura twambiria hau tukurotukira mukenya atiriri hihi kuoya roni ni kwega? Kuoya roni mwiroreri ni kindu kiega no naguo roni rukiendaga woe wina mutaratara mwega tondu ri hindi gukorwo ati maundu maria mothe urenda gwika wina mbeca ciamo no konura mwana waku nirathie cukuru na nduri na bithi ndenda gwaka nduri na mbia cia gwaka ndenda kugura kamugunda nduri na mbia cia kugura kamugunda ndenda kugura gakari nduri na mbia koguo ringi na ringi ni kukoragwo kwina bata woe karoni. Mundu anarumo ni nyoka ona kamukwa kambia gwithiru muko ni tondu ingi andu manatahona andu makoma magitikira kuya roni no ni ngunda twicirie riu nwega kuya roni ni kwega ni ndita mwonjori kana mundu enda kuya roni ri fatie gwiciria kimbere ya ndiciritie kuya roni. Reke njuge kuri andu metigirite roni muno no maitigagira roni tondu manaigua ta handu hangi ndathire kwira mutumia omwe aingire sako yitu niguo oke a save na tumuhe roni akinjira roni ndigera kuigwa roni na ndigera kuigwa roni tondu he muthuri wa gwitu ndigwire ahurirwo ngengere mugunda wake okendio ni undu wa roni. Koguo andu kwanja ringi gikuyu-ini kahinda karariho ne maretigirite muno uhoro wa gukomba no njugi atiri gukomba ti kuru. Gukomba ni kwega no ukorwo kindu kia mbere wina mutaratara mwega wina goal ni uramenya niki kiratuma wende gukomba ndukaye gukomba roni tondu waigwa ati bengi ni irakombithia roni sako ni irakombithia roni. Kindu kia mbere ni atiriri wina gitumi kiria kiratuma wende mbeca icio. Maroni maria mega namo ni maroni maguthie ku invest kana maguthie kuigithia woe roni uthie ugeke kaundu kangikuhe income no ndukoe karoni ringi uthie ukarihe school fees no uhote gu save o kahora ciana igicoka cukuru ri ugakorwo ni weka atia ni wonete mbeca cia kuigana. Kugura ngari ringi ngari yaku ya gukuaga ri no ugie na kamutaratara ka kamubango usave kahinda kaigana ona utige gukomba. Kugura kindu gitagwo depreciating item ri rutikoragwo runi rwega. Ugu maroni maria mega ni ma ku invest na makorwo rundu rwina maciaro mathi kana interest rate ya thi na runi rukorwo ni rariha na kahinda kanini o uria kwahoteka. For example ikorwo urakomba ciringi 100 rimwe ri na mushara waku ni uragwetikiria kuriha runi ru na mwaka omwe ri riha runi ru na mwaka omwe aikono uri hena mieri 3 ri rihana mieri 3 to ria kahinda ge kanini noguo na yo interest kana maciaro ma runi ru makoragwo methi. No kurukiuga ni kuri maroni mega na maroni matari mega. Hi ngurani ya maroni mega ri na matari mega ri niki? Ni ukorwo fiu wina undu uria urenda gwika no korwo ni roni rwa ku invest no korwo ni roni wina uru interest no korwo ni roni wina kahinda gakuhi uria kwahoteka. Maroni maria moru ni maroni maria mundu oyaga agathie gwika maundu matari na bata. Taru ringi mundu athiaga ugakora handu kindu gikwendagio na nduma na mubango wa kindu kiu ukauganie giki ndigikatia giki ndigitiga ukauga giki kiratu kiega ya ciringi 5,000 no ndimo na ciringi 5,000 no tondu ni urona
kwina andu maraheana maroni thimu-ini ri ugathi ugakanya mbeca ikaingira ukariha kiratu ugathi nakio no ti iratu kwagite cia gwika atia cia gwikira riu ti roni rwega roni rwa gwika maundu ungihota kugia na mubango na mutaratara mwega. For example, school fees. Tondu school fees ni kindu twikaga every now and then tuthomithagia ciana ka tugethomithia na ni uhoro ungihota gusevu ciringi 5,000 ro mweri ugakorwo ciana igicoka ri wina 20,000 iri irabatarania kuria school fees. Insurance ya ngari yaku itwikaga due thutha wa mwaka umwe na ni uyu urihaga ciringi 20,000 kana 12,000 ungiga 1,000 ri insurance igikinya ni ugakorwo na 12,000 na no kuriha ukariha kuga atiri bata wa kuoya roni wake kana kuoya roni ucoke uthii kugura kindu kira depreciate. Riu roni rwa ngari kwanja ngari itari ya biashara rutikoragwo rwi roni rwega tondu item ngari ni gucokaga thi in value every day. Inyuĩ hihi mwita amikane mugia na kanya ukorwo mugithomithia andu uria mekuoya roni na ihenya. Ithuĩ focus itu ni gindu gitagwo business advisory kana giving financial advice to people. Ogo ni andu a biashara tukakwira tika kuoya karoni ga gwika undu muna no we karoni ga gwika undu muna. Tariu iko ni biashara urahura ri wa mbere ri ni tu advisaga mundu atiri tika kuoya roni wambiririe biashara from the scratch kuma kiambiriria no woe roni o boost biashara yaku. You get aiko ni kwambiria kwambagiria gatukari ndukorwo nawe ni ukigite tubeca twaku wina ciringi 100,000 ni wambiriria ni wona uria karathi ni wambiriria kuona atiriri gathina karia ndina kori ndiri na stock ya kuigana tondu ndiretio giki ndiri na ndiri na mbia. Kwoguo ri already ni uramenya customer ciaku uri irenda kwoguo no uthi woe karoni ka 100,000 wongerere ugure indo iria cireka atia cirendekana. Riu ri kuga already karoni ka woya ni karoni kega na indo iria uguthii kugura indo iria uretio kwoguo ni ugukorwo ni ureka atia ni ugukorwo roni rwaku wina umithio. Hihi ni tuona ringi kwina maroni maroyo thimu-ini mangi makoyo ni bengi na mangi makoyo ni sako. Hihi kuringana ta inyu mugitariria ri ni njugo gwituika ati mundu akiaringi sako ni koragwo iraidi gukira bengi. Hihi uge waku ni uriku kwigie kuri roya mbeca? Amika ni tukoragwo na maroni ma thimu twitaga Ami Cash Loan. Ungithie *298# aikoni register na ithuĩ ni ukuoya karoni. Saccos generally ni koragwo cie cheaper kana itire interest ya iguru ta mabengi. Ugithii ukomba still ni wega umenye urakomba ku na ni wega ukorwo wina relationship na kuria urathie gukomba tiga guthii o kundu tondu igwa ati ni kuraheana roni tondu nyonago na thimu-ini yakwa ngitumirwo message ati no ukombe na tiginya ti andu njui ti kuru ndina account. Hihi niki gitumaga andu makorwo na mathiri macio matari mega tondu makoretwo mena andu ingi. Hihi ni gudo twire hihi niki gitumaga twikore thiini wa maroni maya matari mega? Ni kwaga kugia na mubango na kwaga kugia na mubango gusababishagwo ni kwaga goal thiini wa muturire waku. Nduramenya wa mbere fiu ni atia urenda gwika. Korwo wina goal muturire-ini umenye ni ndenda guthomithia ciana kugurira mutaratara uria ndithomithagia ciana ciakwa atia. Ni ndenda kugura gakari atia. Ni ndenda kugura nyumba kana ndenda kugura handu ingiakira family yakwa ngugura atia. Ni ndenda gwaka ingiaka atia. Goal icio mundu akoragwo nacio thiini wa muturire wake ri nikio kindu kia mbere mundu agirwo ni gukorwo ki very clear in your mind. Wakorwo na goal icio ciothe thiini wa muturire waku ri then gia na plan ya uria uku implement maundu macio. Undu ungi naguo andu ni ma avoid uhoro uyu wa kwenda kugia na mbeca cia na ihenya. Undu ucio wa gutonga na ihenya ni utumaga andu mekore mathina-ini maingi. Ukona mundu ng'ania ni arekire kaundu ni aragurire ngari nene, mundu ng'ania ni aragurire kia kundu to ciana ile andu maguta we ugagitengerera na nduri na ki na mutaratara. Undu ungi naguo avoid ku guarantee mundu roni. Ugarantii mundu roni na mundu ucio ndumui wega no wa musainira mundu ucio ringi tondu ni kuruta murutaga wira nake ri akureherera tathiri we no ki no ndu namba kwiyuria atiriri mundu uyu ri ni mundu wa muthemba uriku. Mundu ni akoragwo na disciplinary cases. Mundu uyu nyonaga agikomba mbeca every now and then before long ukaigwa mundu ucio ni afutirwo tondu ni athire kunywa njohi na ku tondu aratura muturire reckless.
be careful ku guarantee just anybody. Mundu ni live within your means. Huthira mbeca iria wina cio, tondu wa kuhuthira mbeca iria wina cio ni urikoraga ni utonyete maundu-ini ma maruni matari mega na ni mari gutengeria. Ingikora ati kuringana na kiriko kiria twarikane na bengi kana sako yakwa ndaremwo ni kuri hari fatie gwika ati nigetha ndigikorwo ndekero thiini wa CRB. Ungikora ni wagia na thina na runi rwaku haria urarihagira ni waremwo ni kuriha, ika wega uthie kwi mukombithia uria wa gukombithirie mbeca, ikarathi nake mutaririe situation iria uri. Mukombithia wa mbeca ndakoragwo ena problem kugia na mubango mweru nawe, tondu handu ho twike ni waremerwo ni kuriha biuri ona kaba muthi mugie na mubango na mugie na mutaratara ungi mweru, tondu no korwo ini kamwira wonaga ri no korwo urari mwandike urathi uratuka wira ni wathira, kana hihi hena matatu irakuheaga mbia ni yathie ni yagwa kana ni yathuka kana ni yekatia tiga kura. Andu ingi ni kura moraga akehitha agetwo ndaroka, no umenye mukombithia wa mbeca ndari hindi ari kwaga nduri hindi ungiaga tondu ukiri oro guku wega thie withitange we mwene we explain uge mathina mahana no na ni mukuiguana na mumegia na mubango mweru, tondu wa gwika uguo waikio kuria urigwa kuretwo CRB Credit Reference Bureau ritwa ria kuringire ku riguikara ta miaka 7 utari wahota gukomba karoni handu hangi. Ona ikihea mwene ni otaga ndigia kunengera kanya hihi ukorwo gitwira hihi na ihenya hutahutie na ihenya second minogo no kurike turarikiria hi maruni mwe mana mukoro mukiheana nyumu mutamika. Ithwe rituheanaga maruni ma mithemba mingi. Wa mbere nituheaga andu arimi aitu maruni, nituheanaga na loan advance tukwa andu tuge andu makoragwo na macani, tea advance, milk advance, coffee advance, kana even a long term loan or iria wa macani wake macio ni maruni ma ngirigaca. Nitukoragwo na maruni ma development na maruni ma miako mundu urenda gwaka wina handu ka floti ni karakuhe income urenda kuongerera tunyumba tuu woka na income ya tunyumba tuu ni tukuhe construction loan no hote gwaka. Sina irathie thukuru ungenda ga school fees ni tukuhe ga school fees, ungenda loan rwa biashara business loan ni tukuhe loan rwa biashara niguo hote kuongerera biashara yaku na niguo ithie na mbere na gukura. Rimo igwaro ni 18%, 12%, 2% reducing balance na ihenya mundu akiaro ni afata gukorwa kira kaundu kau na ihenya tondu kurike turarikia runi ukenda kurora ne kumenya kana rwina goro ka rwina raithi ni wega kumenya ungeigwa rate ni reducing balance ukamenya is a better rate than rate ireretwo flat rate, but no wega still guthia ahead na gwika computation kana gwika calculation ni wega wone the actual figures iria uraria nacio, tondu kwi mundu gikora gikwaria uhoro wa flat rate na flat rate iyo korwo ni cheaper kuri reducing balance. Koguo ri wa mbere ni gwika mathabu, reke njuge atiriri ika mathabu imwe Kenya tondu ni twetikagira mathabu muno nginya twi thukuru ni twetikagira gwika mathabu, no gikorwo ndurahota gwika mathabu weri tera mundu ucio ngera mwana waku tondu ni ukithomithitie ciana ri tanjikira ithabu riri unjire cost ino ri totally igukambia cigana niguo korwo ukiingirira runi ni uramenya ni makiri ukariha niki. Nigwenda ukorwo kirora kamera ni getha ukorwo ukiri na Kenya especially thino tunagu wa maruni na ndoko maikiro thini wa CRB wita mutaramu wigie mahuthiro ma mbeca na hi mundu agenda ukorwo akioya runi ningi ukiuga ciugo cia mwisho na hi mundu agenda kumuona ngimwona ku. Kenyans advice ni ire ingi muheni ati mundu ni atige gukomba runi atari na mutaratara mwega. Komba runi riria umenyete fiu ni ati urenda gwikana runi ru tondu runi rugutwika umithio hariwe. No woya runi tu tondu uraigwa kwe maruni maraheano kwanja ni guthukite muno tondu kwina maruni maraheano na thimu na runi rwa thimu ukinina ndagika imwe runi ruo rindi rwi thimu-ini yaku, koguo ndu ucio ugatwika muhuthu muno. Ithwe kwanja andu aya nini jamba njithi kana andu aya ethi tafadhali tiga gukomba mbeca oro uguo tari na mutaratara tondu yako wi murutwo na ukiri na kibandiri ngithi to kanya na wone mbeca ucoke uremwo ni kuriha mbeca icio. Waremwo ni kuriha mbeca icio na wi mundu munini uingire CRB ona riria urithie wira ni ugukorwo wina thina muno tondu ni character yaku ri ni ambiria gwika atia ni ambiria guthuka. Ithwe tuli andu aamika ni tuthomithagia andu na tukamateithiriria muno wathie wa social media
Facebook ni ugutokora kuo, wathi gwa Twitter ni ugutokora kuo, wathi website yitu ni ugutokora kuo, na twina information nyingi muno tukoragwo tukihe andu ya kumateithiriria kugia na mitaratara mĩega. Mwirori wakwa tuthiĩte wega thĩinĩ wa tafari ya Kiigunyi Kia Wonjoria kũringana na ũrĩa twaigua haha wĩikare maica ũkũhota na ningĩ tiga gũtinda ũkĩenda ngombo mũno angĩkorwo nĩ ũkũremwo nĩ kũrĩha, na ngwĩciria kĩu nĩkĩo gĩtũmaga tũkorwo twĩna mweke ũyũ wa gũtigĩrĩra atĩ nĩ wathiĩ na mbere gũkũra kĩwonjoria na tũgatigĩrĩra atĩ we wĩ mũũgĩ gũkĩra ũrauma hau mbere. Tũtikĩrĩ twambe tũkĩrĩ hanini tu nĩ tũgũcokereria tũthiĩ na mbere na tabarĩra ya Kiigunyi Kia Wonjoria.